Ino no imwe ya ndege iria thirikari yerekereirie niguo kuhugira dawa ya kuraga ngigĩ matũra-inĩ matiganĩte, gũkĩrĩkana thirikari yerekereirie ndege 9 iria igũkorwo igĩthiũrũrũka kaunti-inĩ itiganĩte iria igũmĩirwo nĩ tharĩkĩra ĩno ta Mandera, Kitui, Embu, Machakos na Murang'a. Mwaria wa thirikari Silas Oguna akiaria rĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Masinga hĩndĩ ya icera rĩake matũra-inĩ marĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ wa ngigĩ, augĩte thirikari ĩrĩ na dawa ya kũigana ya kũhuhĩra ngigĩ ici, na oho akongerera atĩ marĩ na mĩbango ya gũcenjia dawa ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kahinda-inĩ gaka nĩguo kuongerera namba ya ngigĩ iria cirakua. Pamoja na ndege pia kuna ile tunasema kutumia mashine ya mkono kwa wale ambao watakuwa wamevaa kwenye mgongo na kuweza kunyunyizia dawa. Ni nzuri, lakini wanaweza kunyunyizia katika sehemu ndogo, kwa sababu tunaona ni vizuri kutumia ndege kwa sababu mwanzo kuna kasi, lakini pia kuna uwezo wa kuweza kunyunyizia sehemu kubwa. Hiyo ya mkono ni kuweza kuchangia tu kazi ambayo inafanywa na ndege za kuweza kunyunyizia kutoka sehemu za juu. Oguna augĩte ona thengia gũkorwo marahũthĩra dawa mĩthemba ĩrĩ nĩguo kũraga ngigĩ ici, gũtirĩ ũgwati o wothe dawa ici ingĩrehera mũingĩ kana mahiũ, amu ũthuthuria mũhinyu nĩ ũtabanĩtio nĩguo gũtigĩrĩra dawa ici iroraga o ngigĩ tu. Kweli dawa hizi zimechunguzwa, zimefanywa ukaguzi na hazina madhara yote kwa binadamu. Kwa hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi kwamba ndege inapokuja kunyunyizia dawa huenda na wao pia wakaangamia, wala wasiwe na wasiwasi huo. Maana kitu kimepimwa na wataalamu na wamepitisha kwamba ni dawa ambayo haina hasara ama haina madhara kwa binadamu yote kiafya. Atongoria kuma mwena ũcio nĩ makumĩtie itua rĩa thirikari rĩa kũheana ndege ya kũhũrana thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩagagia aikari, kũrĩa mũingĩ rĩu ũrĩtio ũkorwo ũkĩhũra riboti o rĩo mona ngigĩ nĩguo maabitha a ngirigaca arĩa marĩ mwena ũcio mambĩrĩrie mĩhang'o ya kũhuhĩra ngigĩ ici. Tunashukuru serikali sana kwa sababu zilitufamia one day and one day after, then your exercise ilikuwa already imeanza. Kwa hivyo ile tungesema kwambia serikali ni kwamba let's not relent, let's continue ndio tuweze kuzima hizi zige ziingie zile county zingine. Aikari a itũra rĩa Suswa kaunti-inĩ ya Narok onao nĩ matonyetwo nĩ wagagu thutha tũtambi twa mũhĩrĩga wa ngigĩ gũtharĩkĩra itũra rĩao, kũrĩa rĩu arĩmi a ngano marauga mangĩaga gũteithĩrĩrio kũng'ethanĩra nacio kĩmera gĩkĩ gĩgũkorwo kĩorĩra thĩ. Hii vitu niliona juzi akikuja pande hii. Sasa hii kitu ni kama anataka kumaliza nyasi ya ng'ombe yetu. Alafu tena unajua sasa hii watu wenye milima hapa karibuni, hii vitu sasa ataenda hapa kwa hizo mahindi. Si hii kitu atakuja kumaliza vitu ya mali zetu. Oguna augĩte nginyagia rĩu kaunti 11 nĩ cihutĩtio nĩ tharĩkĩra rĩrĩ rĩa ngigĩ, kũrĩa ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana nacio. Maabitha 145 nĩ marĩkĩtie gũthomithio njĩra cia kũhũrana na ngigĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.